Gũkũ nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Mũng'etho, Juja, kaunti ya Kiambu, kũrĩa tũkĩte gũcemania na mũirĩtu ũyũ ũrĩa nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi. No ũndũ wa kũmakania nake nĩ atĩ ainaga mũgithi ĩndĩ ti Mũgĩkũyũ. Hihi wendi wake wa gũkorwo akĩenda kũmenya Gĩkũyũ kwaumire kũ, na hihi nĩ akũina nyĩmbo ici na andũ magũkorwo makĩmũiyũkia na njĩra ihana atĩa? Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa twakora andũ matarĩ a rũthiomi rũngĩ makĩaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ, wonekaga ũrĩ ũndũ mũgeni mũno. No harĩ mũirĩtu ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Pretty Girl Anyoro, araiga ũyũ ti ũndũ mũnene harĩ we, kuona ũyũ nĩ wendi akorirwo naguo wa gũkorwo agĩkĩmenya rũthiomi rwa Gĩkũyũ, agĩthoma nginyagia rĩu gũgĩkinya atĩ Gĩkũyũ kĩo nĩ kĩrakorwo gĩkĩmũrĩha na njĩra yake gũkorwo akĩina nyĩmbo cia mũgithi. Handũ itamenyaga wega rĩ nĩ cũcũ kana nĩ ahikĩtio nĩ Mũgĩkũyũ kana gwathiĩte atĩa, hau ndirĩ ndamenya tondũ tũtirĩ guka. Ũyũ nĩwe arutukania ũhoro. Cũcũ nĩwe mwene ũhoro wothe. Ũndũ wa kũmakania mũno makĩria wĩgiĩ mũirĩtu ũyũ nĩ atĩ to Gĩkũyũ tu oĩ, ĩndĩ nĩ oĩ Kĩnjaruo, Gĩgĩthii, Gĩikamba na Gĩkũyũ. Imbo lako imbeano rero ibaesie mahuba kanje mmanye na msubscribe mu channel yanje Pretty Girl Anyoro. Sie imbe mwana wa Ingo. Musubscribe channel yake. Leo inyu Agĩkũyũ nĩ inyuĩ nderera. Musubscribe channel yake. Channel yanje Pretty Girl Anyoro. Musubscribe hau. Ũguo nĩ gwarauga. Nĩ wakĩona maũndũ maya nĩ njũĩ. Kalejina arĩa me hau subukia mageithie. Asominywe imbeano. Nyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mwanya tũkĩaranĩria na Pretty Girl Anyoro, agĩtũtarĩria thabarĩ yake ya wendi wake wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na hihi andũ mamuoyagĩrĩra atĩa rĩrĩa aragĩkorwo akĩaria rũthiomi rũrũ. Ona tondũ wakĩnjĩraga mũndũrũme nĩ kĩongo kĩa mũciĩ mwanake ũyũ, ora tuaga mũthuri wakwa nĩ nyonete tegeragia mũciĩ nani. By the way niĩ rĩ nyonaga atĩrĩrĩ, unaona maũndũ marĩa Joyce wa mama anagerera ma wendo, yes, mothe nĩ ta marĩ mahutia kai yeah, wanageria kĩhiko gĩkarema nĩ kũria Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwĩroreri wa Gĩkũyũ na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni. Nĩmũnyite ũgeni na ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra-subscribe, ngakũhoya ũsubscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na gũkũ taguo ũrakĩigua twĩ mũciĩ handũ no yaigua kwĩna kĩrĩa jeshi la wokovu maraina na harĩa nja, nĩ twana tũrĩa tũrakinyĩte gũgĩthiĩ cukuru. Yes, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte gwetha mũini. Nyarari nĩ mũini wa mũgithi, mũbaruhia. Mũini wa mũgithi mũbaruhia, kairĩtu gathaka mũno tukonete tukarũmĩrĩire kuma kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩina nyĩmbo cia mũgithi, tũgakĩrigwo mũbaruhia na mũgithi haokamu haokamu, na nĩkĩo twamwetha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. No mbere ndaya mũruna wakwa ambe amũgeithie. nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wĩrĩa kwothe kũrĩa ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na nĩ ngwĩraga
we niwe gitumi gitu gukorwo tugithiururuka miena na miena nigetha tugatigira ni twakumenyithia uria maundu mahana tugakurehera ngano cia mwanya na ono muthi ru ni rugano rwa mwanya muno tondu maita maingi ni tukoraga andu aria marakorwo makiina mugithi most of the times makoragwo mari agikuyu no kesi ya muiritu ni ya mwanya muno kuona ye ti mugikuyu ni mubaruya no hakinya ni mugithi arauringa kiriu tukenda gukorwo tukimenya atiriri hihi wena mugithi na ubaruya ri zinapelekana aje nyambe ndimunyite ogeni atugeithie na atwire etagwo atia karibu sana amwiroreri jetagwo Pretty Girl Anyoro ni ritwa ria uini but ritwa riakwa ria guciarwo jetagwo Salome Anyoro na Anyoro ni baba uraria gikuyu niki na watwira papa wanyu ni mu Anyoro gikuyu ni kumenya ni kulan tikulan ndaikara na mundu ndagia interest ganyita wow ndo twire Anyoro umite ku nigetha tukinye riu haha kwaria gikuyu no rakigwa mwiroreri uria araria gikuyu kiega na agikuyu aitu nasikianga lakini siongeangi urakiora nginya andu matari aitu no mararia gikuyu kiega gutukira kwanza nie ona nyarari kwanza we pretty ako better si better hivyo sana no tukimenya mwiroreri ni akuga hau comment section atu atiriri who is better between me and Anyoro yeah otere umete ko nyumete Nakuru County handu hetagwo Subukia itura ria Polepole ko niko waciarirwo njiarirwo ku na ngathomera ku riu ndirenda utwire aciari othe ni baruhia aciari akwa othe ni baruhia mami etagwo Elizabeth Osimbo Osore na kibaba etagwo William James Anyoro ngoja gicagi kwanyu niko gicagi ushago ni huko tu uko Subukia bado kwenye wazazi wako wametoka kwa hivyo wazazi wamezaliwa Subukia yes aya na ushago yake na shosho Kakamega Tura meta Kakamega turakinyira ginya ruciaro rwa kana yeah koguo shosho umete Kakamega kwa hivyo shosho auma Kakamega agioka riu akigira aciari aku ku kiria Subukia yeah but handu itamenyaga wega ri ni shosho koro kana ni ahiketio ni mugikuyu kana gwathiete atia au ndire ndamenya tondu tutire guka ranita niwe arutukania horo shosho niwe mwene horo wothe so no mane horo wothe no ni ndamuritie akijira ndari ahikio ni mugikuyu o ndari ahikio ni mugikuyu okay shosho ni aragia gikuyu fio by the way yeye ndio was ndo ekibaruhia ona yeah na ni mubaru ya umite na yes wow ai na horo mwiroreri riu kuria Subukia ri muturire ukohana atia uta vile una grow na ciana iria ingi Kikuyu itakuwa ngumu sana kuelewa ama twiri ulipata kwa damu Gikuyu ri ni interest okay gikura ri twathia kanitha so twathi kanitha ri ona tarwimbo ruru rwa Shiro wa GP Roma gigi nyana tu agigi oguo riu ri ngagia na interest ya kunyita niki kiu kira kiraguo o hau ri tondu ndi Sunday school ini ri ngenyitira oho wow muciarito ciana cigana twi ciana 5 imwana 4 na kairitu ni okamo no we no ni aya angi othe ni mwaragia gikuyu wega fiu riu muikarite nyumba ri mwaragia kibaruhia kana gikuyu riu gwito tu decidaga tondu koko uthufukia kwena kalejini na ni tu ithuothe ni mwe kalejini yes aya so no to ikare omuthe we wero na gikalejini rehe gikombe kiu kare omuthe okorwo ni giku no ni rugere gukai na ruwa kanu-ini tuge for instance uri oraria mbere ri okiria kwaria inyuothe ni mukwamukiria na gutire mundu toy ruga icio ciothe gutire utoy so in short itakuga ni muyi gikuyu ni muyi kalejini ni muyi kibaruya fiu na ruge thweri na githungu mugiikara uguo mukihura story ri muikaraga uguo mukahura story na gikuyu
Ni fio. Ndakwira nginya baba angiuka haha thaa ici ndungiuga ni Mũmbaruhia handu. Ona ni ahuragira thimu rimwe akanjira kairatu gakwa kuhana ndakanjuria ucio ni baba wanyu. Ngamwira yeye. So ni interest. Ni interest. Guthiaga atia ugakora andu aruga ingi mena interest ya kumenya Gikuyu. Gikuyu ngwiciria ni ri gikana ni utongoria wathire muno mwana wa Gikuyu. Makenda kumenya no. Igwa nginya mugathe William Ruto ni oye kwaria Gikuyu ni ara nginya kuinithia Ngai wa. Of course it's the best. Gikuyu is the best. Yes, Wow. it's the best. You love us very much. Narari ndio jarari araji kuruda ati you love us. ask Gikuyu. Tondu arire Castro ni njemanitie na andu aingi muno maragia mundu ti Mugikuyu. Yeah. Ru mwiritu toyo ni Mũmbaruhia no ugathikiriria waigua ni aramenya Gikuyu giothe hena kairitu ndironete ka kumanga bururi wa Sudani ni aramenya Gikuyu giothe ukarigwo ithe Agikuyu ta riu ni personally ri ni tiga Githweri Gikuyu gitu njui na Githweri na Githungu ndioi rugengi Niki director arauga ndiamenya niki arauga na riu some of Kikamba iyo najua kidogo no gukikara thete ngakorwo ndina interest ya kumenya rugengi Kĩmbaruhia ona Ani kihuthu by the way. Abageithia kiria mafans aku. The Baruhias. Ndĩramageithia na rugere. Kĩmbaruhia. Imbo lako imbeano rero ibaesie mahuba kanje mmanye na msubscribe mu channel yanje Pretty Girl Anyoro. Sie imbe mwana wa Ingo. Musubscribe channel yake. Riu inyu Agikuyu ni inyu derera. Musubscribe channel yake. Channel yanje Pretty Girl Anyoro. Musubscribe hau. Ugo ni gwarauga. Ni wakiona maundu maya ni njoi. Kalejina aria me hau subukia mageithie. Asominywe. Imbeano. Wamariria Kĩmbaruhia. Asomenywe. Imbeano. Niko hapa msalimike. Iyo ni kiu ni Kĩmbaruhia. Mariria Gĩkalejini. Iya mune tugul amiyu Pretty Girl Anyoro from Subukia. Kuisha itugul. Vivo. Kama video ni kama mageithia na Gigithi. Ni Gigithi. Inapotea. No Mugithi ndangigucuka. Ndangĩnjuka. Na nyari haha tiga Gikuyu ri. Na Gikamba hanini by the way Muikamba Mugikuyu na Muikamba makoragwo ni Wakamba waliomba Kikuyu ni Wakamba ndio walio ni Wakamba walio wakaomba Kikuyu lugha matiari na ona kiora igwa mageta mutumia gibeti mageta nona tata ni mama ni baba na ithuĩ ni tata like matiwe uria maugaga riu mahoyaga Mwangima mwitaga Mwangangi. Mwangi. Ni mainainagia ruga hanini. No nginya mu hesitate kiria mugucie. Ati Mwangi. Ndumwita Mwangangi urathie ko. Yeah, thank you very much. Riu ndirenda tukinye haha riri. Ni wage interest ya kwaria Gikuyu. Ni wamenya Gikuyu wega. Riu ni wakinya handu ya ukumenya ati wina talent ya uini twambiriria hau. Koina ri ndamenyire tene ndio kanitha. So ndarikia class 8 ngikoro mostly ndigũthi kanitha hakwa tondu ndari boarding school na yari ya Catholic, so unaelewa mambo na Catholic, so ngithi kou ngirikia, so ndathiaga Sunday uguo ndarikia uguo ngirikia nginya form 4 that is 2017 ndarikia uguo ngiumira gicaria mbia uguo ta mwaka umwe ngietha bithi thie college. Kwa bahati njega ngiona mundu akindihira andihire 2 years 2 years icio rikithi Nakuru Teachers Training College. So ndathie ri mbia ciakwa ciathira gioka riu gucaria mbia tondu bithi ni cikiagire. So ndwarikirie? Ya ndiarikirie. Umebakisha like bakisha 2 years ndio nimaliza. Ulikuwa unafaa kusoma 4 years? Yeah. Wow.
nĩ njũĩ cukuru ĩyo harĩa ĩrĩ Nakuru Teachers barabara ya Eldoret Nakuru highway ĩrĩtigwo I know the school namenya gwitũ nĩ area icio rĩu Nyarari twakinya hau we ũgakira ngũhe ũhoro ũgĩũka rĩu Nairobi ngĩũka gũkũ rĩ ti atĩ ndokire kũndũ kũgeni tondũ tata witũ arĩo Mũngetho Juja so ndoka rĩ ndokaga gũcera ngathiĩ ngoka ngacera ngĩthiaga so ndoka rĩ ndathire gwetha wĩra wa gũbundithia so ngĩthi cukuru yetagwo Woodland Academy ĩ gũkũ ngĩthi kũu ngĩbundithia mwaka ũmwe na nuthu ngĩcoka ngĩtiga ngĩcoka gĩcagi ndacoka gĩcagi rĩ ningĩ ngĩciria reke njũke gũkũ tondũ at least nĩ njũaine na andũ ndingĩaga wĩra tondũ gĩcagi we nĩ ũgũcinangwo nĩ ini ngĩcoka so ndacoka rĩ ndiethire wa cukuru ngĩthi kambuni-inĩ ngĩruta kũu 1 year ngĩcoka ngĩona anga nĩ ndĩranoga mũno ngĩtiga rĩu ngĩcoka ngĩetha wĩra wa gũbundithia rĩngĩ yes rĩu na ũbundithagia nginya thaa ici Bundithagia kĩ? ndĩ teacher wa music creative arts na mathabu Wow. mathabu nĩ tiki ũini ũkwambĩrĩria ha wini rĩ kwarĩ 2022 kwarĩ na talent search ya gũkũ Juja so kwarĩ na MC wetagwo Fantas so ndathi online etagwo MC Smith Spoil so ndathi was Facebook rĩ ngĩona postete na mokaga Mũngetho so tondũ ona itarĩ ndaingĩra handũ ndĩna maiki Ngai narĩ ngiuga kũu nĩ ngũthiĩ ngĩthiĩ ndathiĩ rĩ rwĩmbo kwĩna mwanake wainaga Gĩkũyũ ainaga nyondo icio ithambio na ihakwo maguta so list-inĩ rĩ twandĩkĩtwo okorwo wĩ wa poem okorwo wĩ wa mũgithi so tũgĩtwo ũguo rĩrĩa okĩire akĩina rwĩmbo rũu rĩ akiuga juu nimesikia kuna mwimbaji wa mũgithi huku nĩoke acokie niĩ ngĩthiĩ ho ngĩcokia so mwanake rũu rwa nyondo na tũkĩcihaka maguta wega so rĩu hakinya hau rĩ twarĩkia rĩ mwanake ũcio akĩhoya namba agĩthiĩ nayo athi na namba ĩyo rĩ ndarĩ na thimũ etagwo Mũza so athi nayo kwĩna gakurubu marĩ nako kana kĩa tatũ mahũraga ngita Sami Kanjeri Samo na Kĩrĩu mahũragĩra kwa Junior rũciũ rũu rũngĩ kwarĩ Saturday Sunday Monday akĩhũrĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ twĩ kwa Sami nĩ ũgũka twĩbundithie ngita ngĩmũria nĩ akĩnjĩra nĩ Mũza ũrĩa waheire na ngĩmwĩra thaa ici ndingĩhota tondũ twĩ cukuru akĩnjĩra Saturday nĩ ũkoneka ngĩmwĩra nĩ ngoneka Saturday ngĩthi ndathiĩ rĩ Sami ũcio atrainaga vocals by the way amenimenta sana na ninamshukuru sana akĩbundithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ ukitaka kuimba vocals mũndũ ekaga ũũ ageka ũũ na ageka ũũ agĩbundithia na agĩnyita agĩcoka akĩnjĩra ngũre ibuku nyandĩke okay in mũgithi rĩ twĩna benga twĩna chakacha ũguo so akĩnjĩra unafaa upange hizi wimbo hivi na hivi na hivi tondũ ndũngĩthi stage wambie na chakacha endaga karwĩmbo kahoreire ũguo na ngĩmenya so twauma hau rĩ Sami ũcio nĩ ainaga kĩrabu gĩtagwo Sweet Water ndathiĩ kũu rĩ ngĩina wega andũ magĩkena ngĩona haiya no nyine na ngĩrĩhwo we tũbia twarĩ hau ngĩona haiya wĩini no ũrĩhe No, that was the first time. yes no ndainaga na guoya no Sami akanjĩra atĩrĩrĩ apana anjĩtaga asali unaweza ngĩhe hinya so ndaikara ũguo rĩmwe ndĩ kĩrathi rwĩmbo rũgĩũka so mũndũ ingĩteng'erera njĩre nĩ Sami
juu tumekuwa close, amekuwa rafiki yangu. So ndamwira ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, enyewe hiyo wimbo iko sawa. Nginya akahũrĩra na ngita njipeire, ngaigua rwĩmbo rũu nĩrũraingĩra. Ngĩmwĩra rĩu na ndirĩ na mbia ngwĩka atĩa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũu Sweetwater tũthiaga, twĩke atĩrĩrĩ, ũrutithie poster twĩte Pretty Girl Music Support, na andũ magĩũka. Moka rĩ, niĩ ngĩona mbia. Ndona mbia rĩ, ngiuga nĩngũthi studio. Nĩ njũĩ studio ĩha. Niĩ ndĩ gacagaca-inĩ ya Facebook rĩ, ngĩcamania na mũirĩtu Gatanga Queen. Gatanga Queen ngiaria nake, by the way amekuwa best yangu sana, na namshukuru tu sana mali yako. So akijira atĩrĩrĩ, mimi nendanga kidress, wacha nikutumie wimbo yangu usikie vile hii. Akĩndũmĩra, kĩigua rwĩmbo rwĩ sawa. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ hago ona nona, so we wabanga mũthenya rĩ, nĩũkanjĩra ngũtware. Ngĩmwĩra nĩ sawa. Niĩ na ngĩbanga mũthenya na ngĩthi studio na ngĩrekodi rwĩmbo rwĩtagwo Sitting Allowance. Sitting Tana kinya sitting allowance rĩ, nĩgũtũhutĩria rwĩmbo rũu. Ihinda rĩrĩ rĩothe ũrathi kũina kũrĩa kĩrabu rĩ, kana ihinda rĩu wainaga kĩrabu rĩ, ũrainĩra Agĩkũyũ? Yes. Kĩrabu nĩ gũkoragwo na challenges cia ahiki na arũme, andũ acio magũkũhandwo atĩa? Okay, nĩgũthiaga ũguo gũtiagaga, na unaona bado ndio mũnini, no nginya marĩkũgia, no kwĩna kĩndũ gĩtagwo principle. Wathi hau ũmenye wĩ wĩra. Tũhutĩrie allowance. Gĩkũyũ-inĩ njĩka na njĩka, ndĩkĩrĩ agĩa marũrũ, rĩu niĩ carĩ nĩngũgwĩka kĩũndũ tarĩ weko, kĩũndũ takariganĩrwo, na tondũ gũtirĩ wandana mũgongo, rĩu kĩigue ũrĩa ndaiguire, rĩu kĩigue ũrĩa ndaiguire. Woyanire na nĩ mũgaitũ, atĩ tondũ kena sitting allowance, woinene kũngĩra, kĩriganĩrwo maũndũ no kahora, rĩu kĩone ũrĩa nderathimĩirwo, rĩu kĩone ũrĩa nderathimĩirwo. Nĩ sitting allowance cianeneha? Cianeneha. Wow, a very good song. Nyarari, nĩnjũririe ciũria nyingĩ, ndĩrakuona tu ũkĩgehio nĩ kairĩtu gaka na Gĩkũyũ. Ngegio tamenyai. Wow, nĩ waruta rwĩmbo rwa Sitting Allowance. Rĩu gũthiĩ atĩa warũrekereria? Ndarũrekereria rũtiathire ũru, for now ikona 10 months. At least day 1.4. Wow, nĩ rũrathiĩ wega. Nĩ ũgũcoka rute rũngĩ kana ũkwamba gũikara na Sitting Allowance? Nĩngũruta rũngĩ very soon. Wow. So no kwa ndagĩkeno wĩna rũu? Kwa ndagĩkeno ndĩna rũu. Wow. Na nĩ rĩu nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ gũ-perform irabu-inĩ to gwatũra kũrĩa mwathiaga? Yes. Yes, nĩ thiaga ta TD's Lodge Toll, njokerie manager wa kũu ngatho, na mwene kuo nĩ manjĩtaga most of the time, na ngathiĩ kũu na mabani ma kũu magakena. Tũgĩũka ũguo nĩtũigua mũndũ agĩta Wanja Asali twĩ ngari-inĩ. Ũretanio na Wanja Asali nĩkĩ? Okay, tuge nĩ confusion njĩtagwo Sally. Rĩu rĩ, mũndũ akanyita Asali, na ũngĩ njĩta ũguo ndingĩrega tondũ ndĩ cama. Asali, gwĩtagwo Sally. Sally. So makoerere yo ya Asali. Yes, ona ũngĩthi mũngetho ũrie Asali, kwanza kanda cia nduthi harĩa Amani Junction. Wauga Asali, ũkũrehe nginya gwakwa. Nĩ makũĩ biũ. Koguo nĩ ta kũmaanisha ona gũkũ guo nĩ ũperformaga irabu cia gũkũ. Nginya birthday, ta rũciũ ndĩna birthday.
ngathi go perform kuo o guku Mung'etho. Hindi no waina rwimbo ri na wambiriria guthira irabu no waruta nginya rwimbo rwaku ri aciari kuria muci ni mamenya mwana itu ni ambiriria guthungutha kuria Nairobi makuerera atia. Kwanza kwina muthuri wonire ari online ndaikia rwimbo ruu akirora wega Anyoro agitengera gwi baba akimwira atiriri ndona mwana waku ni aina na uramenya araina ki aina dasi nye jikarete oguo ndeigua baba hello niwe ndirona ngimwira ni niye akenjira atiriri nie ndire na uru na kuina na ndigũkũgiria kiria nguga ni atiriri uthereme. By the way hiyo kitu huwa inanipea huwa inani motivate kila time. Wow. So hawana shida. Uinine wa Mugithi ri ni muini uriku taringi waroraga iguru utambitie kuina ukiona uyu anani motivate sana. Kai Joyce wa mama. Nie rwimbo rwa Joyce wa mama rumaga ta ruma ta thaa ici gwikinya hwaini ndiri Rwothe. Wow. Kwanza mami witũ ona tondũ wakĩnjĩraga mũndũrũme nĩ kĩongo kĩa mũciĩ mwanake ũyũ ũretuaga mũthuri wakwa nĩnyonete tegeragia mũciĩ naniĩ hau kai uri wagererio muci Tai wana rugerera tondu riu no ruo hari nyimbo ciothe cia wa mama ri riu no ruo wahutia na wanjogothaga nĩkĩ haya wanakinya hau ugacoko ukaikio matawa. By the way niĩ ri nyonaga atiriri unaona maundu maria Joyce wa mama anagerera mawendo yes mothe ni ta mari mahutia kai yeah wanageria kihiko gikarema kai ni kuria tuhe horo ndio njuge kana ni kuhika kana ti kuhika ndoka Juja ri gicamania na kanda we wa mirora uguo ngona we giki ni kia tugithii uguo tuge twanditire ta mweri sarigia ihu ndagia ri we by the way rwimbo rwakwa rumanite na kanda iyo aya the song is based on a true story. It's a true story. So ndagia ihu ri agitũre mwega na ngĩikara ngĩgĩa kana ndagia kana ndakinya hau. By the way wagĩa mwana ri mwĩrĩ ni ucenjagia na tondu ndirarĩa wega no ndirĩhĩnja so ndahĩnja akĩoyana na mũtumia wari hau mũtungu ari mũtungu we ni ari na sitting allowance ari na kĩo we tiaga so moya nari ngĩona ngani wana ndĩraruta sare ngiura oguo ngĩinũkĩria mwana ngĩinũka na mwana ena mĩeri ĩna ngĩthi ngĩtigĩra mathĩ ngĩcoka rĩu ngĩhacu ndacoka o thaa iria cia mũciari ngĩona nĩ batiĩ gũikara na kana gakwa ngĩkagĩra rĩu tũikaraga nako. na riu ri tondu mundu ni akigwa rugano ri akaoria atiriri wina mundu thaa ici ndĩna mũndũ ndikũmũhenia. Wow, that is very nice. Koguo wewe hau ugiciragia ati rugano ruru ruguthii uguo rugubebe handu ta mundu rume hapa ni ngo hapa ni ngo. Riu ri taringi he mundu wi hau angenda gu support music yaku na njira imwe kana iria ingi no mahe social media handles yaku na ukimahe nginya namba ya thimu taringi mundu ungenda kwaranirie nawe hau muno ni nyinaga Mugithi live ungikorwo wi hau na wina kirabu giaku wina ruracio ni thiaga guothe. Namba yakwa ni 07 41 41 6909 chokera 07 41 41 6909. Facebook ndĩtaga Pretty Girl Asali Anyoro. Woka YouTube ni Pretty Girl Anyoro.
woka TikTok Pretty Girl Anyoro, guothe ni Pretty Girl Anyoro, isipokuwa Facebook Pretty Girl Asali Anyoro. Wow. Pretty Girl Asali Anyoro. Mugeko ni jo no wero me hau. Pretty Girl Asali Anyoro. Usiseme asari. Usiseme asari. Aya, wajira wale ro kanitha-ini. Wae mugithi. Wagire kuina kigoco ni kitaciro wa GP. Riu ri ndagire kuina kigoco ni undu wa gitumi giki. Nie ndagia mwana andu a kanitha nio mahurire muno. Handu ungithii uguo kanitha nginya mutumia wa kanitha ndangikugeithia tondu ni urageire ki mwana. So ndoka ri ngiona aya andu a mugithi ni marakwamuke nie ngigwa kou. Na de sawa na mugithi. Nyara-ini gukoragwo na case iyo ya andu makablame kanitha muno. Ta ringi ni wathi ni wateretha nini andu a pere aria makoragwo makiuga wi muhoi ngoma wiki no andu a kanitha why niki nimenyaga niki gitumaga na muno makiria ungikorwo wi mucirika wa kanitha ri kana ukorwo wi muhonoki ri no gutuike ati na hakinya handu ni wateretha o hani kanitha ni ikoragwo ya mbere gukorwo igikuhura. Okay, ndimenyaga gitumi kinene niki na he kisi igitwiriga kuigwa ya muini fulani akiuga ati riria ari mwena wa gospel he hindi athire akihonoka no hindi riria abatarite kanitha muno makimufil othe riu akiona ona kabijoke kuria kuria irabu-ini kuria muthunguthi-ini because andu aku ni manyitanagirira muno makiria. So sometimes unashindangwa kuku kanitha-ini kuria twiragwo ni kuo kila kindu kidogo wanakuwa andu ni mahena example ugithi haria kirabu ora utari na bia ndungiinuka utari muri nginya uri nyua by the way horo ama no ugithi kanitha no urarire yo na I don't know why. Ngai aturi ario Go to our comment section. What is happening with our churches? What is going on? Ni macenjetie muno titaten. Okay, ndikio kana tene niguo wagikoragwo no thiko ici ni urakora andu aria wiciragia nio murathimo-ini nao ona ni ukoraga ni maihuririe nginya ndeto ciaku na kuu no twathie kirabu mathie kirabu kou muguthie mukene muine uria nyama ukuingira utari na bia uria nyama choma ucoke ikoroki na gacohi uinoke cia iria atacio maukete nginya pia ugo warora miene no yeri wawe uguo kona no kanitha ukwirwo Ngai akurathime. Wow, turathi na mbere na kwaraniria na mundu gwitwo Pretty Girl. Pretty Girl. Thaici andu ni mabiriria gukumenya ko tondu na ithuĩ twakumenya through music na nikio giatuma tugwethe. What should they expect from you riu ihinda riri ni rona ma fans ukihituka uguo nginya farado ni maragukungwira? What should we expect? So reke ndimere atiriri ma fans akwa ni ndimuhariirie ndumo early next year ngoro ndebanga wega twike kaundu. Wow. Tugoka muno by the way. Ni tugoka muno na kiria tugikuhiriria ni ugaturirikania nigetha twere ma fans aria magagoka na uria tugagu support kiheo giki. Mwiroreri wewe wi hau wi mugikuyu unasikianga lakini kuongea ndio shida. Riu ni urakiona riu turarimo ntoria kwerirwo ati twaga kumuinira mahiga ni makamuinira wewe marimo mahiga turarimo ni gikuyu andu angi batari agikuyu magoka magakiaria wega na gikamateithia by the way koguo wi hau wicirie muno ndi wa mbere wicirie muno Castro gwiciria riri agikuyu itu ri rimwe ni monaga tai kumenya lugha yaku ri kwani kama ni ushamba. True. Tondu ni ukoraga nginya mundu agia mwana no keru iria arerirwo nayo ri nderenda nginya kumufundithia riu ni aria aka mama aka baba maramamenyithia githweri githungu French lugha ingi ciana kuu no lugha yaku madatangi yaku ndurenda mwana ucio akorwo akimenya urona tari ushamba muno na ukariganirwo ruthiomi rwaku ni ruthiomi rwega muno na roro guteithie muno makiria he andu ingi muno mariagira ruthiomi ruru rwa gikuyu na ni uraigwa nginya andu ni marauma aruga ingi magoka makamenya na magateithika na nyumba ndiumagwo koguo ni wega we agikora wi mugikuyu ni urahana torona gikuyu tari riu ni urona ni tondu ndereirwo Eldoret witu tutiaragia gikuyu ona yani waiguaga ni aciari mararia gikuyu no
ona muciari ucio gukwariria Gikuyu bado no hinya hanini ugu Gikuyu ni kiarehire thina muno reke njuke Nairobi jiwe atiriri ati andu makiaria Gikuyu garigwo niko natoka Ushago na kuja Nairobi ati ni city ni tao na ndio nasikia watu wanaongea Gikuyu riu ndona gaikoni hao watu ni washamba unaona riu ndeciragia kwaria Gikuyu ni ushamba na riu thaici ugu kiogomanu kiu ugu nikio kiheaga kamutu yeah, very true. Kwa mundu ndakamene rũthiomi rwake. You never know what tomorrow holds. I think ni directly komenya kiria Agikuyu ni makoragwo me supportive in terms of maybe wira uyu turutaga. They are more supportive than ayage. Tondu ni ndabirie content creation na mwena uria wa urban. Riu no donire kiria Agikuyu ni merenda kwirorera muno Castro Media na nikio ndamirutire kuria urban ngiuga o mundu ni aikare na ruriri rwake ngirehera andu itu aria nyendete muno tukorwo tukiaria rũthiomi rũrũ rwitũ twaheirwo ni Ngai tukurikiria gwiciria hau no nyende umaririkanie o ringi social media handles ciaku. Social handles ciakwa ni Pretty Girl Asali Anyoro, iyo ni Facebook, TikTok Pretty Girl Anyoro, YouTube Pretty Girl Anyoro. Tuthie kuria guothe na ona ugithie hau kirorera rwimbo rwake ni ndona ni rwimbo rwega muno na nigugwikirira ga short haha sitting allowance uthie hau na utige ga comment uge tuona guku gwa Castro Media tuona kwa Gikuyu Flavor Media tuona gwa Kishu wa Muthoni negetha ona Pretty Girl akona atiriri haya you the fans are supporting me na njira nene muno na Ngai ni agukurathima muno makiria tuthie kuria Facebook YouTube tumo follow negetha tumuonie support tumuonie wendo uria tukoragwo twina guta Gikuyu tondu ithu ni turi wendo ani twendete andu aitu true tukurikiria hau muthenya wa muthi na nie o ringi gucokagiria ngatho muno niwe urathi na mbere na kurorera video citu na angikorwo werorera nginya hau na nduri ura subscribe gakoya na giteo subscribe na uhinya notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kurorera tumana mundu gwitu Kishu wa Muthoni haria behind the cameras na tumana muruna wakwa Nyarash of Murash Kambiti finest bye bye nginya hida riu ringi tunawapenda sana we love